Thigithigi ĩrĩa ĩthiũrũrũkĩirie rĩathani rĩa thirikari rĩa atĩ thutha wa tarĩki 21 mweri ũyũ gũtirĩ mũkenya ũkwamũkĩra ũtungata wa thirikari angĩkorwo ũtahĩtwo njanjo ya mũrimũ wa COVID-19 rĩu nĩyoete mwerekera mwerũ kũrĩa kanitha wa Gatoreki kũgerera mũthikabu mũnene wa diocese ya Nyĩrĩ Anthony Muheria nĩũreganĩte na mũrũgamo ũyũ wa thirikari. Harĩa tũrerwo atĩ no mũhaka gwathithio kĩa hinya atĩ no nginya tũthiĩ gũcanjwo, angĩkorwo tũtigũcanjwo atĩ ndũkũheo ndũkũheo mweke na mabatari maku thĩinĩ wa maũndũ ma thirikari. Aca, gũcanjwo mũndũ aracanjwo nĩ wendi ti kũrathimicwo. Tũtingĩtĩkĩra kĩa hinya tondũ o mũndũ o mũndũ arĩ na haki ciake, na kwoguo we ta mũkenya nĩ wagĩrĩire wĩna haki ya gũthiĩ gũcaria ũteithio ũcio wa thirikari ũtakũrio atĩ no nginya ũkorwo ũcanjĩtwo. Nginyanagia rĩu ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yugĩte ndĩratambũra mwerekera wa itua rĩa igoti ũrĩa waheanirwo nĩ mũcirithania Anthony Mrima wĩgiĩ ndeto ĩno. Kũringana na kanitha wa Gatoreki, thirikari ndĩbatiĩ kũgiria mũingĩ kwamũkĩra motungata marĩa nĩ kĩhoto kĩao. Thirikari ĩcarie njĩra ingĩ na no moke twaranĩrie ta kanitha nĩguo tuone umithio mwegega. No ithuĩ ta kanitha ta thikabu a Gatoreki nĩ tugĩte tũtiraiguithania na tũtinyitanĩrĩte na kwathithia andũ angĩkorwo no percentage ona ĩtakinyĩte 10 arĩa macanjĩtwo, na acio angĩ rĩ arĩa tũrerwo tũtikũheo ũteithio. Niĩ nĩ njanjĩtwo, no acio akũrũ arĩa tũtakinyĩire, arĩa matacanjirwo, ti ũndũ wa wagi, ti ũndũ wa kwaga kwenda ta wagi wa chanjo iria ciokire rĩ, tũrareka rĩu maherithio nĩkĩ? Ona gũkĩrĩ oro ũguo, Muheria nĩorĩtie akenya arĩa matathecetwo njanjo matikahũthĩrĩrie kwamũkĩra njanjo itemi-inĩ rĩa gwĩthemana na gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19. Tũramũria na inyuĩ mũgerie gũthiĩ gũcanjwo, gũthecwo chanjo ya COVID nĩguo twĩmenyere, na mũno arĩa akũrũ, tondũ nĩ twĩrĩtwo nĩ kũhingũrĩtwo kwa Ministry of Health ona mathibitarĩ-inĩ maitũ arĩa mangĩenda gũthiĩ gũcanjwo ona ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa Christmas. Cira wa kana thirikari nĩ ĩkũrutithia wĩra watho wa gũcanjwo o mũhaka ũira ũgathikĩrĩrio tarĩki 4 mweri tũrorete mwaka wa 2022. Maya magĩthiaga na mbere nake spika wa bunge ya Senate Kenneth Lusaka nĩorĩtie Akenya kuoya na ũritũ ndeto ya gũthecwo njanjo ĩno, akiuga ĩyo noyo njĩra ĩrĩa ĩngĩteithĩrĩria bũrũri gũkorwo ũtarĩ hatĩka-inĩ ya kĩng'ũki gĩkĩ. Watu pia wazingatie masharti ya Wizara ya Afya, kuvaa barakoa, kunawa. Tujaribu twende tupate chanjo, kwa sababu ukipata chanjo sio eti utapata corona, lakini ukipata haitakuwa na makali kama yule ambaye hajapata chanjo. Na wananchi ndio wataamua uongozi wa kaunti hii utaenda namna gani, na wale ambao wamekuwa wajue kwamba pia wamepewa nafasi kama vile mwingine atapewa nafasi. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a.